Yes, nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ nĩtwakorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa My Connect TV tabarĩra ndakwa nĩ ya thegi wa njamba. Ũmũthĩ twĩna mũgeni tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ salvation na nĩtũkoretwo kuma kama tũthiĩte break nĩtwakorwo tũkĩigua maũndũ maingĩ megiĩ salvation na maingĩ twakorwo tũtamenyete twĩ ta mbeũ njĩthĩ atĩ wahonoka rĩ nĩkĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka, nĩ atĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra na ũbatiĩ kũrũmĩrĩra atĩa ũhonokio waku. Macio mothe nĩtwakorwo tũgĩthoma, reke tũkorwo tũkĩigua atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahonoka magĩrĩ nĩ ndahonoka hingo ĩyo, how then from there should I continue living outside, kana batiĩ kũ join the church, kana batiĩ gũkorwo ngĩkata, kana batiĩ gũkorwo ngĩtungatĩrwo ndĩrĩ o mũciĩ nĩgetha ũhonokio wakwa ahote gũkĩrũmĩra. Good. Hĩndĩ ĩrĩa wahonoka rĩ kwĩna arĩa mahonokagĩra crusade-inĩ na angĩ makahonokera kanitha, angĩ magakorwo marahonokera mũciĩ. Juu tuge hena andũ family makorwo mahonokete but kwĩna arĩa matakorwo mahonokete. So the moment maybe mũndũ kuma na service ibada ta icio cia fellowship cia mĩciĩ cirehagwo, ũgakora mũndũ nĩ aigua ũndũ na aigua conviction yake akaigua na nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũhonoka. No ũndũ ũrĩa wa bata makĩria rĩ, kuhonoka to kuga nĩ wahonoka. Njugire kuhonoka no nginya tukarĩmĩra na nĩ kũmenya Ngai ũyũ. Na nĩ matoo nĩ ndahonoka rĩ. And ndamenya I'm saving from myself from the impending danger rĩ. Na danger ĩno nĩgetha tondũ nĩndĩrenda gũkagaya muoyo rĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarĩka nĩ be ũkorwo ũkĩiguithania kana ũkĩnyitithania with the fellowship ya andũ arĩa moyaine na Ngai. Okay, so I am supposed to connect myself to those believers. Yeah. And those believers gomenya atĩ, you know, nowadays that tũraikara thĩinĩ wa thĩ no ũrakora atĩ most of them are not true believers. How should I know that this is a true believer, this is a true church, this is a true pastor or a priest? How am I supposed to know nĩgetha ngĩhota gũkorwo ngĩikara njĩra-inĩ ciagĩrĩire? Good. Ũndũ wa mbere, the moment wahonoka you start becoming a disciple. Now the moment you become a disciple koragwo rĩu nginya nĩ gũthoma na kũmenya. Wanyita. So kĩndũ kĩrĩa gĩgũgũteithia kũmenya harĩa ũratungatĩra kana niho hagĩrĩire rĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũrabatarĩka Ngai mũingĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrabatara roho wa Ngai. Because let me tell you the funniest thing that nimekuja kujua, as in tikira mũndũ wĩtaga wa Ngai. Niguo. Kuna watu wamejificha. By the let me tell you, sinful people. Si hata si unaona mpaka kwa leadership maana idhaginya kanitha-inĩ. Because they already feel like that is the safest place. But kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma ũkorwo na ũmenyo makĩria, purpose yaku we ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ nĩ ĩrĩkũ? Ũthiĩte hau ũkorwo na fellowship na Ngai, wĩiguithanie na Ngai, kana ũthiĩte hau for another purpose? Purpose gĩtũmi nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa we wĩ nakĩo meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku rĩ, that is what defines everything. Because let me tell you, wĩra wa Ngai ndũrĩ waga mũruti wa wĩra. Na aside gũkorwo ndũrĩ waga mũruti wa wĩra, God will never fail us. No, aside from disappointing us. Koguo kĩrĩa Ngai ekaga hĩndĩ ya mũndũ etĩkĩra nĩ anjĩtĩkĩra nĩ oka kĩgongona-inĩ, God will make sure ona no age kũgerera kwĩ mũtungatĩri, but one of the members of the church ekũgerera kũrĩ we growth yaku ihanĩke. Wow. Anyita. Tondũ Ngai na nĩkĩo wĩiguaga kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ nĩ akenagio. If we read in the book of Luke 15 verse 7 inasema, I say unto you that likewise joy shall be in heaven over one sinner that repenteth more than over 99 just person which need no repentance. Wanyita. So kĩndũ kĩrĩa Ngai akenagĩra the moment ũcio mũndũ mwahonoka igũrũ nginya magakenerera. Koguo nĩ mamenyaga this soul tondũ nĩ tũramũbatara endelee gũkorwo na ithuĩ, join the 99 aya maugaga nĩ ahonoku kana nĩ ahonoku, and they have accepted Christ. Kĩrĩa ekaga a make sure that it will not lack. Na nĩkĩo gĩkoraga atĩrĩrĩ, there is some of the churches mtu anaweza sema nimesoma for 3, 4 years, 10 years kwa hiyo kanisa lakini sijaiongea na mchungaji face to face. Wow. Unashika. No mũndũ ũcio ũgĩthikĩrĩria wĩra wake nĩ akũrĩte. Wanyita. Because God will always make sure
na nikenge kwire no okorwo nĩwenda kũrĩmĩra ũhonokio kana nĩwenda gũikara ũhonokio-inĩ nĩ wabatara humility, nĩ ũrabatara kwĩnyihia kũnene, because the moment you humble yourself nĩ ĩkoragwo na this growth ĩkoragwo ĩkĩhappen. Nanyita tondũ nĩ ũkoragwo atĩrĩrĩ hakuna kupuuza. Juu unajua kama sisi wanarika, maybe me to the retro that I know, unaweza ona kuna mutumio utangĩtĩkĩra gũikara thĩ ndĩmwarĩrie na kwĩna mũthuri utangĩtĩkĩra gũikara thĩ tĩkete ndĩmwarĩrie. So one thing that you require yourself ni kwĩnyihia, humility. Tondũ hĩndĩ ciothe wenyihia, humility brings up the growth and transformation. Humility nĩ irehaga gũkũra. Wanyita. Todo Hosea 4:6 inasema my people are destroyed because of lack of knowledge. Koguo nigetha ndukage knowledge ino na nigetha umenye guikara ta Ngai kana guikara njira-ini cia Ngai ni atiri no nginya wenyihie. Kama venye nimesema kwina aria ezin mahonokire mari athuri kana he mundu ona thaa ici toko ndari atua matua hau na miaka eri nayo. But if you want to grow na ni urenda kurira unajua dauga kuhonoka ni it is given freely. Kuhonoka gutiri hakuna gharama utahitaji. Kuhonoka gutigubatara uweke maundu maingi. By the way kuhonoka ni we gutua matua. Gutua matua. Na kuna kwanga na hii kitu. Let me, it is in the book of let us read. Acha ni tusome. It is in the book of Matthew 27 verse 3. Kwa wenye wanajua it is about the story of Judah. Judas mwenye alibetray Yesu. Kuna watu wanadhani ate niye ni dahonoka na ni dahera repentance yenye nilikuwa nasema repentance. But wengine haikuangi repentance, ekoragwo remorse. Unaona kale yenye donetha cause ukoretwo kihia. Ndurenda guthi kwi roots, urenda ku bear fruits theri. Because Judas, what Judas did, if we can read, it says, then Judah, who had betrayed him, when he saw that he was condemned, repented and brought again the 30 pieces of silver to the chief priests and elders. Unashika? So uyo mtu, he never searched for the roots. Yani guilt yake diari yate na nimehia, like I stood as a sinner. Wana? Ya arona otu kubitire modo ke. And that is called remorse. It is not repentance. Ni kama venye I can tell you na waga gwetekera Kristo. The more yate berutaniri kwina maciaro ma kwirutaniria. Na wahonoka kana wikara thini wa thamaki wa Ngai kana njira-ini cia Ngai hena matunda. Same case, this is what I want to tell you. There is consequences. Kama venye kuna kwanga na consequences of good fruits. Still there is the consequences of bad fruits. And then that's not to be remorseful, like tuache kukua remorse. Ile kutiko repent, kutiko hera ni kulia, like I repent, ile now God have, it is called regeneration. Regenerating. Remorse geda gutare kumenyari. Remorse neda kuhitiria. Instead of saying sorry, what I'm doing, I'm saying madina mweka wega. Now you are not fighting the main root. Radhi kwe root yenyewe, like uko ni gwekirio we urenda the fruits iria riri na ni urenda it's through the full fruits we iwedole guilty muno makiria ke. Don't want to engage in that, whatever you have done. So and that is where we stand as Christians. Like even wenye tunasemanga tumeokoka, we don't fully repent. But then uhitirie mundu kana uigire kigongona-ini kia Ngai ono mutekwaraniria na mundu uri ungi kama wengine mpaka wanakuwa waongeleshani. But the funniest thing is unakosa kukua remorseful. Ugakorwo atiriri undu to ndirenda wigecokera ri, let me find the roots. Nito ria irumi cikoragwo curses. Unless you find as generation kana taithu ni twikoraga turakora maundu-ini nginya urarigwo maumire ku ukaigua ni maso so sijui whatever all those things. But one thing kitu yenye inapaso find the root. Kuhera kwendaga kana ona by then ona kuhera kwa irumi nake indo icio kufataraga you find the root. Odo kihumo giki kiambirie kiumire ku kiambirie ha nigetha umenye how to handle.
lakini uwezi bring gusamiriria by the way Kristo ndwendaga by the tawe ndungenda ati ndindegekwera na wewe mwehia utaifeel na alafu kindu kingi kiria kiratuma kinya tugakorwo ona ithuĩ tuhonokete tutiracerera Ngai maciaro. The reason that is there ni kwa sababu hĩndĩ ĩrĩa wakorwo atĩ we nĩ wahonoka kana wakorwo nĩ ubatie gukorwo ũgĩciarĩra Ngai maciaro, you are not maintaining how maintain ile niĩ ndĩrenda gũikara ũrĩa Ngai arenda. Ũmũthĩ ũrenda ũkorwo ũũ rũciũ ũkorwo na augĩte njĩra either ũkorwo wĩ mũhiũ kana mũhoro. Njĩra ti ũhoro atĩ ũmũthĩ wĩ mũhiũ rũciũ wĩ it is not that way. Koguo ikoragwo gũtua matua. And let us not be remorseful. Tuondoe hii kitu. Judas ya onire akabathi eite no ndethire kihumo. And the best thing about Adam, if you read the book of Genesis, Adam after ahetiria Ngai after kumwira ndakanarie itunda ria muoyo na gikuo, good and evil. Go after Adam humbled himself. If we can look in the book of still in Genesis 5, Ngai ongereire Adamu miaka 130. Unashika? Because he understood that it is not about being remorseful. One thing that I require myself that I have sinned already. Wanyita na demwehia. You have first of all to accept you are wewe mwehia. Na ndauga kwehia guku gwitikira witikire na humility kwenyihi kunene. Already in the book of Romans 3:23 that we have sinned, that we have fallen short of the glory of God. Yeah, true. Nashika. Okay, hena doya that when they get salvation, hida mahonoka, ni ukoraga a time ama backslide. These people, they come again, makahonoka. Niko kwa masokero hitiari. Not ndo tutalia tirire. What are the consequences? What makes that happen? Atendra honoka gigowaga. Niki gikorwo gitumi kia maundu macoka na kicungagiriria ki after that happens. First of all, wabere ni ndauga. Kindu kimwe kiria gitumaga maundu maingi makahanika ni ignorance. Anyita. Ati urauga we muhonoku, batukuga kaundu gaka to niko kari, gatari giukago muthenya. Ukaingira temptation ini. But let me tell you, by then on nikegwire what the devil does. The moment you do something, ni oyo we muhonoku, kana we ni ana honoka. The moment the devil realizes niweka kaundu. If you will not be alert in the spirit, kiria rekaga rikoragwo eri maida. Arekoragwo ikuririkania. Koguo kindu kiria kirabatarika ri it you to repent. Wanyita. By the kindu kiria turabatarika ni kuhera. Nobody is perfect. We are living a cruel world. Area tali na other. But one thing that one is supposed to do is to repent. Anita. And that's why I was talking about remission. Remission, it is putting away. Anita. Forgive. But then in another way, in another word of remission is forgive. Todo nekegekwire. Kindu gikoragwo gigiciana na kiega ukirigana na kiria ura feed hau. Kindu gikoragwo gigiciara kiuru kuringana na kiria uraitirira hau thiini. Ngoro yaku kiria uraitirira ri kiu nikio from the abundance of the heart the mouth speak. So whatever that kiria ura feed ngoro-ini ino yaku ri that is what comes out. Wow. Anita. So and transformation ya meciria it is required. So you need to completely put away. Wow. And forgive. What are the consequences? What are the consequences? Consequences. First of all, abago keherania na Ngai. Jugiria Ngai ni mutheru. Adagikara handu hena giko. So what God does, person can trust. Dagikuihokera indo ciake. It's like the prodigal son. But they love about the prodigal son because it is God himself. Na twagirwo tugaikaraga tukimenyaga uguo.
Ngai nĩ arĩ tha na ithuĩ. Wow. Na just like the prodigal son, the prodigal son nĩ ta ũrĩa ithuĩ tũiguaga kama the story I was telling you before we came like about Jeshuruni. Yeah. It is God himself akoragwo ũguo like Mungu you can sin. No wĩhie. But brokenness yaku ya ngoro, it is that which gives God a chance. Ĩrĩa ĩtũmaga Ngai akũhe kanya kangĩ. So and gĩtũmi kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma Ngai akũhe kanya after wehia nĩ brokenness. Na brokenness yokaga na humility. Teigua gĩtindĩrio kwĩra andũ like we need to have humility in ourselves. Wow. Wenda Ngai akũrutĩre wĩra, wenda ũhonokio waku ũkorwo na maciaro. One thing we need is humility. Nĩke twĩtĩkĩre kuthoma, nĩke twĩtĩkĩre kũmenya, nĩke twĩtĩkĩre kwĩnyihia kũrĩ anene aitũ, ona okorwo nĩ mwana arakwarĩria, because that child can speak a word that can become a blessing to the season you are into. Anita. So to this remission I was talking about, putting away and forgiving, we have to act accordance to that. I guess you can just try to open for me in the book of Colossians 2 verse 13. Akolosai 2:13. Ni mwiroreri wakwa ni Akolosai 2:13. Na inyuĩ mwatuire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, na tondũ wa gũikara mũtarutĩte mĩĩrĩ yanyu rĩ, nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahĩtia maitũ mothe. Good. Already Ngai nĩ atuoheire mahĩtia maitũ. Koguo the moment wewe wetĩkĩra Kristo oke thĩinĩ waku already nginya rĩu nĩ akuohereire mehia maku. Bana pewe sifa. So there is this remission. We put away. By the ona wĩragwo riganĩrwo. Forget about your old ways. Ezekiel 36:26 nayo akauga atĩrĩrĩ, and God molded for Ezekiel a new heart and a new spirit. Wow. The moment wetĩkĩra Kristo akũmbagĩra ngoro njerũ na roho mwerũ. Roho wĩna nginya wathĩki. Roho wĩna gũkirĩrĩria. By the way nĩkĩo ngĩkwĩra the moment wa wetĩkĩra Kristo, tugira ũhonokio nĩ gwĩtĩkĩra Kristo na gũkorwo nĩ ũtuĩte matua. To kũhonoka nginya gũtua matua. Koguo the moment watua matua na wetĩkĩra Kristo ũyũ, you put away. God himself puts away. He forgets about your old ways. Iria waikaraga ta mũndũ ũtaremenya. Iria ciatũmaga ũkariganĩrwo atĩ we wĩ mũgendi ndũratũra thĩ ĩno. So it is Colossians 2:13. It is about forgiveness. Wow. Ngenda kũrĩria mwĩroreri wĩ harĩa rĩ. Nĩ ndakorwo ndetĩkĩra ndahonoka na gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire. Ingĩgakinya handũ njigue that I did not make the right decision ya kuhonoka ihinda rĩu. Ndiarĩkĩtie ngĩcita atĩ araciakwa ndĩ mũyuthi. What should I do? Yani kana what should I do at that moment? Patuĩka atĩa? Good. Ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo kũmenya that there is an attack. Spiritually kwĩna attack iho. Ũndũ wa kerĩ wagĩrĩirwo kũmenya kwĩna kĩndũ wetĩkĩririe ngoma akorwo athiĩte before you. Athire mbere yaku, koguo nĩoĩ destiny yaku, nĩoĩ future yaku ĩrĩ hana. So what he will try to do, ekwambia kũ bring ihĩngĩca cia gũkuonia kũhonoka ti kwega, gũtungatĩra Ngai ti kwega, kwĩna hathara, kwĩna ruo, akambia gũkũhe itũmi. But if you will not be spiritually attacked, ũkona we nĩ wa fall. Wanyita. Koguo gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma we ũkinye hau nĩ gũkorwo onawe nĩ ũrahe ngoma kanya. Matunda ma kũhonoka nĩ marĩkũ? Matunda ma kũhonoka, the fruit of salvation. Ũndũ wa kerĩ, ũndũ wa mbere nĩ eternal life. Ĩkorwo ĩ assurance. Ĩkoragwo ĩ assurance atĩ we hĩndĩ ĩrĩa wahonoka no nginya ũkagĩa mũciĩ eternal life. Ũndũ wa kerĩ ũkoragwo atĩ in the book of is it Deuteronomy, inasemanga na maũndũ maya makorwo maguũrĩirio kũrĩ ithuĩ na ciana citũ. Wow. So the moment you get born again,
hena mystery siria Ngai unlockaga thiini waku Ngai akambia gukuguriria maundu tondu ni wikite atia ni wiguithaniti nake na ni amenya ati thiini waku anyita so the moment there is a danger ebere yaku tondu ye thiini waku na ni umuhete kanya kau ukagaya matunda ma kugia na ugi some of the time we check about the physical and the spiritual no in the spiritual you are the boss why because in the spiritual ukorago uthiete mbere ya the physical wow and I was telling someone before something manifest in the physical ilianza na spiritual yeah. Before Job was tested and all that happened in the spiritual yeah no akiroda kahutike goro yake but that thing was manifesting in the spiritual before it happened in the physical yeah. So the moment you accept God and you draw close to Christ himself ukorago na fellowship nake to a point the things that are happening in the spiritual realm you are able to unlock before they manifest in the physical okoro ni kindu urafatira ka kuregana nakio yeah. Because you are alert in the spiritual even in the physical igakorwo ni ra manifest in a positive way. Wow. So after I have now received the fruit of salvation fati gukorwo gicitumira atia good the moment dako receive the fruit of salvation dako menya that I have received the fruit of salvation dako ndame ati ndahonoka so fati gucitumira atia undu wagirirwo kumenya ugoci ndwagirirwo guka kuri we wanyita tondu ona iheo ici ti yaku kiheo kiria wina kio iheo iria wina sina andu kana we kiheo giaku we mwiroreri ti giaku kiheo kiu uko kirathimirwo urutire Ngai wira nakio koguo the moment you receive this fruit niketha uhote guciarira Ngai maciaro ri after riu no have the fruit cionokio ri ni kweheri kindu twitaga pride and I was telling my friend here that there is two types of pride. They call it spiritual pride and there is this pride here, the physical. Yeah. So wagirirwo kumenyaga in the spiritual ndwagirwo ukorwo na pride tondu kiria wina kio tigiaku wagirirwo ukiruturure nigetha andu makure na mamenye njira iria mundu agirirwo guikara thiini wake wacio na kwi Ngai nashika so the moment how to use the fruit of your salvation ni gwitikira what I have kana kindu kiria Ngai andathimire nakio kana kiria Ngai anjihokeire tigiakwa na nikio njugaga atiriri if you find very well you are best in evangelism tukaneterere ati hindire ati kanitha irabanga evangelism niguo gathie hapana hata ibada ikizaisha hivi you can just go talk to 2 to 3 people kama unaka kwa pro TV geithia neighbor mwire Kristo Ngai ni akwendete just tell him 2 or 3 words of encouragement because kiria wina kio thiini waku tigiaku na I love about Jesus to Jesu hindire athianagia na ruto wake hindire agicemania na muti na ndwaciaraga maciaro niki awikire good tondu the moment Ngai ona nduramuciarira maciaro ni gugutema gwetemaga na agaguthengia koguo the moment you inquire or the moment you get the fruits of your salvation kana hindire wagia na kiria matunda mau mahonokio waku na Ngai aikurugia roho wake mutheru now you are granted the gifts no kamenya haria the praise that you are supposed to the gap where you are supposed to stand at the gap the moment you have wa menya undu ucio wagirirwo onaguo kuurimira urimire na mahoya urimire na kiugo turagwa bara iria turaruga ti cia good na mateke si kama venye physically we can meet tumekosana tupigane and then that thing ends spiritually things are different as ikwangi as people think so we need to be alert and ikiduga the moment wa receive salvation niketha uhonokio waku na guikara njira-ini cia Ngai ukorwo kwina maciaro no nae ni urakura kiroho you need to be spiritually alert na ngakongia na mahinda maitu no mako magithie tuonagia kisogo ka gutuonia na thutha na magituonia ndere ingi no kohe no ndu ringi
ugufagite no kokera mo yuthu salvation ndoko ukioya ihinda riri ndorona ni the key of kumero wi salvation no ko ukimwira. Amen. Okay. There is something called regeneration. So regeneration ekoragwo the moment we accept Christ na boka kuri there is a new rebirth, and that birth inakwanga the second birth. The first birth inakwanga the physical, like nere ya musiari ni aguciara, but the second rebirth it is that birth riu ni weheranio na mutugo wa uria ufundithitio unaingia in the spiritual realm. Area riu you have the second rebirth. Now that rebirth is what we need as youths. Tumenya ohonokio to ogwo wakwa twatorirwo kanitha-ini. Unajua by the other thing is tukiokoka, we follow our parents, ndio. True. No ni ukinyaga handu riu ukemenya kino no utuire matua maku. No ni kindu kiria tu I can just pray with you my youths na mwiroreri na mundu wothe that tumenya uhonokio uyu it is free. Ni kwe mundu wothe nduri gucagurania na ni kuri maciaro na ni kuri matunda ma uhonokio na ndukanaigwe ta kuhonoka ta kwi hathara. Ndukanaigwe to kinyite muico kona na uhonokio wakwa ndurandeithia. Apana, tugire uhonokio you are saving yourself from an impending danger. We need to netoreda kuka acquire eternal life. Na niyo turarimira to tutiratura. So to you youths, tuamatua like make a decision. Useme nie kuma umuthi like I receive this Christ. Aruga geria ina ni mukuona uria gwika, just try this God. Ona ngikorwo ni kumugeri, just draw close to him. Ani ukuona fata wotunga na kana fata wa wendo uria twendete na. In the book of John 16 nasema for God so loved the world that he gave his only begotten son. Odole ni nyendete kwira mundu kana muyuthi kana mundu at most mundu nyendaga kumwira tekira ritwa riaku for God so loved me. Tondu uria Ngai we akwendire ikira ritwa riaku for uria Ngai akwendire we muthuri mutumia kana muyuthi that he gave. We no hene kana gaku. But our God gave his only begotten son that whoever believes in him. Tekarago kumenyana there is the sinful man, hena mundu uria mwehia. Na katikati ya mundu uria mwehia na Ngai kuna vitu ambazo ziko hapo katikati. Tabawe uria terere ni maundu mariku maya meha gatagate marangiriria nginya he Ngai wako. Because kama ni region achana nayo. If is it about morality, sexual hizo vitu zote. Toga in the book of 1 John 2:15-17 we have to fight the lust of the eyes. Overcome it. Fight the lust of the flesh. Fight the pride of the world. Overcome everything. And you will see what God will do. Amen. No akokigo mwiroreri witu horo salvation na Margaret ni beu jithi no akigua uria agikwa tufundithio hoye salvation no akigua ti kuhonoka ti kugiga makiuga kuhonoka ti kuhoya ngoma koguo ugiko gitikira Kristo thiini waku no kogitikira kuhonoka no kokia rumira jiria ciagirire cia uhonokio wako ukigua kio gati ni wirirwo muoyo wa tene na tene na ni wakota guikarani hamwe na Ngai na hamwe na Jesu. Koguo ite kure ihinda ria kuri nene magi no ndo tugire ohoro riu tuyoka gutiha tabarira itu yo muthenya wa muthe athegi wa njamba noko ugitugira ohoro na Ngai ne gukurathima. Amen. Kwi mwiroreri ni ngumucokeria ngatho ni undu wa inyuĩ muona mutukirĩrĩri na mwatuthikĩrĩria. Ngai aromũrathima na if you are there kwa Ngai ni kuo kwega the more you and have tasted the goodness of God na ndire ndaigua nginya na gucoka na thutha taigua ni ukwenda uyuthi waku kwamba kurutira Ngai wira igwa uyuthi ni waku ni ukwenda kwiheana kwi Ngai ndacaguraga the anointing that you see our pastors or our readers or people are having as I talk to youths most of us to prefer like I want to listen to Apostle Joshua Selman,
I want to listen to Apostle Grace Rubega. Can you be the Grace Rubega of Kenya? Taigua tu you need the hunger kunyotera Ngai we moyuthi wigwe ni urenda ku yani kumuona like gutwarana nake or you unlock mysteries, new dimensions, because God is able. Arauga Ephesians, venye tulisoma Ephesians 3:20, he is able to do exceedingly abundantly above what we can say. So Mungu awabariki na watendee mema. Lakini kama uko hapo ungetaka kuokoka, it is free. You can just give us a call, or after tukimalizia we can have a prayer and then we will repeat the words. Wow. Nwakoro kigwira mwiroreri wakwa haria hothe korwo ri ati kuhonoka ni furi ndu chajago onaki no gwitikira tu thiini waku akwa wiririte no kwitikira Jesu Kristo thiini waku na gwiraga ati tafari ya thai wa Jamba twentana cihanda wega thai 8 nginyagia thai 10 kuma Monday nginya Friday na ni modo waku wa hinya titagwo Edi wa Nyambura na ukire uguo ri to ndeke mugeire ohoro Ngai wa mamarathime na mweke wega. God bless you.